iguru ria maundu mothe Jehova we Ngai wikaga magegania woihurite hinya na nikio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Hallelujah. Jehova twagukumia na twakũnenehia tondu niwe mũtũrũĩrĩri. Kũhĩtũkĩra program ya Itaharia Muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrũĩrĩra andũ aku Jehova wĩgocithie ngumo na ũgoci irogũcokerera. Hallelujah. Etitherũ Ngai we niwe ũtũrũagĩrĩra. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, fellow Christians, ũthikĩrĩirie Kameme ithaa rĩrĩa thinacara. Ari thinacara na nuthu mitambo ya Kameme kayuka mwingi. Program itagwo Itaha ria Muoyo na gakwira njitagwo Wangũnjiri na ndire na ũru tiga nĩ Jesu ndingeraina. Nitenda tuthie na mbere kugweta maundu maigana na ndakwira turambiriria program ũmũthĩ ari Sunday mweri 22 mweri wa kanana turambiriria na thaburi igana rĩa 38 na twambiriria wega na ndakwira tutire live thĩinĩ wa Facebook, tutire live thĩinĩ wa YouTube, no twarikia program nĩ ngwĩkĩra maria mothe tũgũkorwo twarĩtie maya mothe meko thĩinĩ wa YouTube kuri aria mangĩenda go get back there nigetha mateithĩke. Mwandĩki wa thaburi yũrĩtwo nĩ ũnene wa Ngai akiuga we Jehova nĩ ngũkũgoca na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngũgoce Ngai iria ingĩ irĩ ho, nĩkĩo tũramũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we ya maundu mothe tagwo Ngai. Wow, ladies and gentlemen, twambĩrĩria program ya ũmũthĩ na rwĩmbo tũkũĩirwo nĩ Mheshimiwa Mercy no Ngari atũkũĩra rwĩmbo ndungata ya Ngai auga nĩma we Ngai na nĩguo Jehova nĩ Ngai. Ningĩ tũigua rũngĩ haufananishwi na kitu kingine, we Ngai ndũngĩringithanio na kĩndũ kĩngĩ oro nakĩ. Na rĩu ndagĩka ĩno minister ndĩmwĩtaga minister Caroline Wanjiru. My God, we love this song. Jehova nĩ mũtũrũĩrĩri na kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ-inĩ yaku ĩrĩa nyamũre ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa wendo waku na wĩhokeku waku, nĩ gũkorwo nĩ ũtũgĩrĩtie rĩtwa rĩaku na ũgatũgĩria kiugo gĩaku makĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe. Hallelujah. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ladies and gentlemen, atĩ Ngai akoragwo atũgĩrĩtie rĩtwa, atũgĩrĩtie kiugo gĩake. God has magnified his word more than his name. Gũkĩra rĩtwa rĩake rĩ agatũgĩria, nĩ atũgĩrĩtie rĩtwa rĩa Jehova rĩrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩa Jehova wa Isiraeli nĩ rĩtheru na maĩ na nĩ rĩamũre, nĩ erire Musa igerĩtikana gwetwo nĩ mũndũ rĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Kau no rũkũirwo nĩ aware akũrinũ mamũkĩria ithuothe tũgĩtũgĩria Jehova, no nĩ atũgĩrĩtie rĩtwa rĩake. But listen, in all humility, above his name God magnifies his word. Above, igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩtũgĩrie. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtire rĩ nĩ wanjĩtĩkire, wanyũmĩrĩirie no kĩnjĩkĩra hinya ngoro. We Jehova rĩ athamaki othe a thĩ nĩ makũgocage, rĩrĩa maigua ciugo cia kanua gaku nĩ makũgocage, nĩ maganage ũhoro wa njĩra cia Jehova, nĩ gũkorwo riri wa Jehova nĩ mũnene. Hallelujah. Riri wake Jehova rĩ nĩ mũnene. Verse 6 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Psalm 138 mwari wa gatandatũ, ona gũtuĩka Jehova arĩ igũrũ rĩ nĩ aroraga andũ arĩa enyihia, no arĩa etĩia akamenya ũhoro wao arĩ o kũraya. Ona ingĩgerera mathĩna-inĩ rĩ we nĩ ũmenyagĩrĩra muoyo wakwa. Ũtambũrũkagia guoko gwaku ugokirira marakara matho ciakwa. Hallelujah. Ukahonokia na guoko gwaku kwa urio. Jehova ni ahingagia muoroto wake hari nie. Eni ona hari we muthuri uyu, ona hari we mutumia uyu, Jehova ni ahingagia muoroto, his purposes of our lives toikara tumwihokete.
Jehova maandiko makoiga Thaburi 138 muhari wa kanana, Jehova ni akahingia muoroto wake hari nie. Koguo ni kuga umuthi thiini wa the present life, thiini wa era iria turatura, this is a church era, ni kitirifo gia kanitha. Jehova na akahingia, na ningi no akahingia after church gugakorwo kuhana atia. After church tugakorwo turi ahikia Kristo, tuikaranagie na Kristo tene na tene, hamwe na Mwathani o mende na mende, already tugaturania na Ngai. So Jehova ni akahingia muoroto wake hari we muthikiriria wa Kameme, ni akahingia muoroto wake hari we wi Kenya, hari we wi o Africa, hari we niwe ndiragweta wewe kuria Asia, we kuria Australia, we America, we Europe, Canada. Listen to this. Jehova ni akahingia na ni ahingitie muoroto wake hari nie na hari we. Wendo waku ri we Jehova ri ni wa tene na tene. I love this. Daria kiugo giki gwikira hinya ngoro yothe inamite ati Jehova wendo wake kuri ithui. It doesn't matter maundu maria tugeragira, nie ni njui wendo wa Jehova hari ithui ni wa tene na tene. Ni undu ucio ndigatiganiria wira, ni undu ucio ndugatiganirie wira wa moko maku. Wow, ndagikwira atiriri haria hothe Ngai akupositionite, mwandiki wa Thaburi ngire wanyumiririo kinjikira hinya, ona ingigerera mathina-ini we ni umenyagirira moyo wakwa. Can I dedicate kiugo kiu again kuri ndungata cia Ngai? Inyuothe muhunjagia ta wa Ngũnjiri, inyuothe muthiaga gutungata makanitha-ini, inyuothe muthikiriirie mukoragwo na kaundu mwekaga, ngira muthamaki wa thamaki atiriri, kionene waya mahoreire ometereire kiugo giaku magutegeire matukimere uria wendo waku utarie. Aya thikiriria Kameme matamburite onene na ukaru wa Ngai macoka moina ndu ciao. Ni mwathi wakwa magithikiriria itaha ria muoyo, ndu cia ngoro meciria-ini mĩĩrĩ-inĩ yao macoka moina ndu ciao. Riu no gukugathiriria ni undu wametĩka na wamomĩrĩria makiria. Hallelujah. Hinya mweru Jehova agitwĩtĩka, agituigua, agituteithia. Ladies and gentlemen, Ngai ti mwaganu, ti mũrang'ũrũ, ti mũtumumu, mato make matire njika. Reke ngwire kaundu kanini kegie his eminence, nigetha tucoke horo wa last Sunday ngikuririkania atiriri, o haria hothe akupositionite under the face of the earth. Ngai uyu turageria gutaukwo kumutia na honoring him. Uyu utegutio ni ng'ombe ni ithuĩ tukumutia. Ngai uyu utegutio ni nguku na nyamu iria ingi ciothe na iria ciumbukaga, ithuĩ tuombirwo na muhianire wake. Rakoria baba baku uyu Ngai, tondu ithuĩ maroho maitu mahana Ngai, ithuĩ na ithuĩ tukumuthathaia, na nĩ ithuĩ tuguikara na kumwĩtigĩra, na nĩ ithuĩ tugutuma amenyekane na amenyeke nĩ arĩ hinya. Ithuĩ na nĩguo twerirwo nĩ wa Bishop Sunday, na rĩu tukiaria ciake na tukimunenehia muthamaki uyu. I declare the miraculous ciama cia Ngai nĩ tondu wa ũnene wake. My God, mwejiguaga mwaki-inĩ wĩingĩhire wonene wa Ngai. Urathikiriria we mwena ũrĩkũ? Where are you this morning? Harĩ thinacara na ndagĩka 42 to the glory of God program ĩtagwo itaha rĩa muoyo. Nĩ ngwandĩkĩire kaũndũ kanini Facebook-inĩ, nĩ ngwandĩka nĩgetha nyone ũgĩcokia wĩ harĩa ũrĩ. The eminence of God.
Uguo ni kuga atia ni kuga unene wake thini wa divine nature of God ni kuga undu wake wa mwanya wa Ngai. Uguo ni kuga unene na ukaru status yake quality yake ni undu uri utumaga atuike Ngai ni undu munene muno. His eminence Ngai uyu ngiuga atia ni beyond mawatho mathe maria meragwo ati higa ritinge float no ricinkire. He's beyond the physical laws. Ngai akoragwo ari beyond ugi wake ndungitwirika gicoka giake agika maundu make na Ngai uyu munene ogwo ari agetikira kuiganira thiini wa ngoro citu twamwihoka tondu twamwihoka mutwathi tutikaga kindu. He fits in our lives, in our spirits. Na unene wake uyu wothe uyu wikaga maundu mothe na ndakoragwo na assistant. He doesn't have PA. Ndari andu ako assistant wake atiriria tariho uyu no amurugamirire atiriria noga no eke ndanogaga netagwo Ngai munene. Rekei tumutugirie hari thinashana na ndagika. My God. Sikutaka hiyo, nilikuwa nataka ile wimbo ya wa sister Sarah K. Ndio maana unaitwa Jehova. Nilikuwa ngogeragia gwetha iko happy ndio hii. Tukimutugiria Ngai uyu munene. In his eminence, in his nikugate unene wake, his majesty etagwo Jehova ritwa riake. Tukimutugiria na kumwambararia rucine rwa umuthi. Thank you so much our sister Dr. Sarah K, and congratulations once again. Digatiga kuga congratulate ni undu woguo. We etagwo Jehova ritwa riake. Ritwa riake ni Jehova. Maundu mariekaga matingikwo ni mundu. Unene wake ndungitwirika. Ni wotumaga kugie. He brings into existence whatever exists. Maundu maria tweonagira na maria twanaigua na maria tuwimekuo tutari twamona tuthomaga ni unene wa Ngai utumaga makorwo kuo. Niwe ucenjanagia matu mairu na matu maya mangi ma white. Taru ngioka ngonaga kinya mweri umurikite ngori haiya thaa icio thaa 10 rucini na mweri uri okuo ucangararite muno na ndaruthirie ndona uria matu macenjanagia nigetha maria mairu mehere guke maya mangi guthie gukite. It is out of his eminence, it is out of unene wake Ngai uyu, his majesty. Niwe utumaga maundu mothe ma exist. He brings into existence whatever that exists. Maria monekaga, maria twiroragira, maria matumakagia, niwe utumaga mahanike thiini wa unene wake. Ladies and gentlemen, can we fear this God? No tutwitua ria kumwitigira na kumwihoka. No tutwitua turia kumenya Ngai utamuyo mumenye wire mwathani ndeithia gukumenya. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Nitukuwi wewe Ngai na nduringagwo itheru ritwa riaku Jehova rirogocwo. Mitamboni ya kameme kayuka mwingi muthenya ni Sunday morning kiumia rucini. Programu igukagira kuma thinacara igathie kinya thaa 4 tukagia na kurika thiini wa Ngai na kumenya maundu maingi megie Ngai. At the same time tukamenya uria bururi wikarite na haria maundu makinyite. Oho tukamenya uhoro wegie amemerekia aitu na athomi a mohoro aria mendaga gutiganiria cioneki ciao cia guthomaga mohoro meciritie mangituika hunjia ni matonga mohoro na njira nguhi. Ndirakuigua ndaigua ni rakinyiriru ni uhoro kurahanaga atiriri no uri umwe wa aria meciragia kurahanaga atiriri. Ndirari tabarira-ini ya muthoni wa kiruka mena kihenjo mutathde ndahetwo mweke ta njoru ya kothi ngigitariria rugendo rwakwa na kwihinde wari boss yake niguo twiraga
Riu no uhote kumwandika umuthi ona hindi ndiamwandikite no kumunyabara hanini no amunyabara ko na niwe niwekire go kia kumuhinyiriria muno riu ko umuthi ungiuga atia riu tuhinyagiriria mundu muno agacoka agathie Ngai akamwika kiundu we riu ugikiheana karugano gakwa ndiraririkana ihinda riariho itonete wira na ucio wa mbere wa hindi iyo gukiuma muno Nairobi ino kuoma muno ri na Nairobi ni umaga na muthuri murata wakwa etagwo Njoroge wa Kimani tukirana atiriri kana tondu he ibuku twahetwo tutaure ri riari ria uhoro wa religious ri religion tugeciria no kaumenyo kau tuoya ri tondu tutiakirihirwo tugeciria komenyo kau uria tungikahũthĩra riu twagiendaga guthii gutuika hunjia na guku Naroko kuria tweciragia gutiri andu mangitumenya mamuoe akorwo muhunjia na ni ndimutahuti. You are serious? Yeah, twari serious na tweka budget itu tukona tukubatara 3,000 mweka budget ya mbeca cia guthie oro nduma na uhoro wigie ki mbeca cia guthie na uhoro wigie kimero kiria gia kuigira ciande riu mwambie kuhunjagia mbere ya cionekete ri my friend akiona wira koguo niho thabari iyo yake mbere ya mbeca cioneke nigetha mukambiririe kuhunjagia my friend akiona wira ugwitwo Njoroge ona wira no akimenya tugitiganiria ndeto iyo tugitiganiria ndeto iyo ri riu niho nani thutha ucio ndagicokire ngiona wira kuu urauga kuu uraririkana twarutithanĩtio wira na Muthoni ni andu ingi muno aria mathire gutuika hunjia na getha mathukume ri matikoragwo na kindu gia kuofa tondu gutuika muhunjia no nginya gukorwo na revelation na gukorwo na ritana nirio call na bemwe ukorwo wi mwite na gwitwo ni kuga for better or worse yes whether cioneke kana ciage kuoneka no tuguthie na mbere ithu tirarugamire kinya kanitha ihingitwo na muratuingirira biu tukiragwo riu ahunjia ni meciria undu ungi riu matige gutingithie ni atia ni methe wira ungi mekuruta God was mocked kanitha ciehinge no riu ithuiri andu aria metitwo na andu aria makoragwo na revelation ni riri ni kugia na uguurio wa kiugo kiria uraria. You don't just speak tondu ni kurario ukagia na uguurio wa kiugo kiu uraria na nikio gitumaga mundu atuike muhunjia tha ici mundu ukaga akanoga kuri mu ndathire crusade ya Bishop Pius Muiru kuna nuru gizani ngithie kange mihende mwe ndaconetwo nini riria maninyari igaga uguo na ndahoete ngehingagira mwathani umuthi Ngai umuthi unjaririe mangithie ngikora crusade iyuritwo Bishop Muiru maahunjitie kuyuritwo gwakinya offering ri ndari na 50 ciakwa cia kuruta offering ndona andu makiruta ngiuga Ngai riu ici ciothe ma eguthie nacio ma na niguo ni ndina thina eguthie na mbia ici you know so I was seeing ni mwene ri ndirarora uria ekungania na riu Ngai ni atumire nduike muhunjia muthenya wa umuthi let me tell you God how ndeciragia ni kunganio si kunganio ri ukigegeara umuthi ndabangire crusade iri imwe yanakorwo inene muno na andu ngiri nyingi muno magiuka offering yatarirwo thikũ igĩrĩ thikũ igĩrĩ ni uria yaingĩhĩte makoini na aria mataraga and the offering and this is in record was 7,600 7,000 na ciatarirwo thikũ igĩrĩ niguo cigana 7,600 na mbeca cia guthondeka that crusade ciothe ciarĩ over 200,000 hindi yo niguo ndamenyire kuna ngiaria Ngai ndeithia kumenya ni kunjita wanjitire nigetha ngutungatire na wito ruriria ringi turacambio na turamenwo na turerwo mwekire mwathire hanari tukiraga tuwikuona wega we are not here for ourselves ni mwathani tu koguo na njira nguhi kaba guthingatarite na kinya kanitha gukorwo andu mayuri no ndu uthi ugotare mutwe ugatarakaga aya no go mara raini ni kwarika ukoragwo na maundu maingi andu mekurihwo mawira mekurihwo mishara maundu maingi muno makurihwo mundu aruthagiririo uguo werwo ni cigana cirarutirwo ugacoka undu-ini na that's why kanitha nyingi muno irahingirwo kinya hindi ino ndio ya tondu giko mukomborete horo kundu mukomborete kanitha kundu na gutiri na mbeca cia maundu ta macio makahanika icio nicio ndeto ingĩkwĩra today ndi muira wa maria mekikaga njitagwo Lucy wa Ngunjiri niguo
Mitambo ya kameme kayo ka mwingi muthenya wa Sunday morning, ladies and gentlemen, ari thaa imwe na ndagika 20. Our brother Philip Kimani agitukwira rwimbo amukira igongona ria ngoro yakwa mwathani. Reke tunyitanire ithuothe na ngakwira tutire live thiini wa Facebook, tutire live thiini wa YouTube. No nigucoka share, nigukorwo ngishare maria mothe tweka rucini rwa umuthi, nigukorwo ngimashare thiini wa YouTube ihinda ritari haraihu. Good morning. Nitwagutia muthamaki mwega mumbi wa iguru na thi. Ni undu wi mutugi wi muthingu na ni undu wa mubango uria watumire utume muruguo muhuro wa riũa nigetha tucokererie kuri we. Akorinitho wa keri 5:17, 18, 19:20 reconciliation, gucokio kuri we mwathani riria twaranitwo nawe ni undu wa mehia maitu. Amukira igongona ria ngoro yakwa, amukira igongona ria ngoro. We no ethikiririe kameme kayo ka mwingi muthenya uyu wa Sunday morning, twagukumia na twagutia. Amukira magongona ma ngoro citu. Hallelujah. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans and fellow Christians, maundu maingi muno ni mahanikite thiini wa bururi witu, micii-ini, matura-ini, na maundu mamwe ni maratutuma tucokerie Ngai ngatho tukamunenehia ni guikarania hamwe na ithuĩ kinya kuri kuritu muno. One of the worst times kana seasons thiini wa bururi wa Kenya, no utugi wa Ngai ni uturugamitie no gaturehe haria tukinyite. Ladies and gentlemen, aiko kwindi kwana korwo na mathiko maingĩ ũkona o hindi ngari cia mathiko igithiũrũrũka around this season kuma January kinya haria turi. No utugi wa Ngai ni utuikaritie tondu mwathani ndatwirire mungigakwirwo ni ngamutiga. Mwathani ndatwirire mungikagirira maundu maritu o ta bururi ni ngamutiga. Mungikambiriria mibango yage gukinyanira ni ngamutiga. Mungigakorwo mwagite gukinyaniria ngoro cianyu meririria macio ni ngamutiga. Mungigakorwo murwarite muri mathibitari-ini kana micii-ini muri arwaru ni ngamutiga. Apana, gutiri handu Ngai atwirire ati ni agatutiganiria kwarituha. No kiugo giake thiini wa Romans chapter number 8 kuma haria 34 atwiraga nothing, gutiri kindu orona kingitutigithania na wendo wake Kristo. Na ni undu woguo Christianity is all about faith, ladies and gentlemen. O Kristiano ni horo wegie witikio. Tuturaga ni gwitikia, turugamaga ni gwitikia. Thegio turugamaga ni gwitikia ona tutoboraga ni undu wa guikara twitikitie. Nigetha thome andu anini aria ndirona magicomment thiini wa Facebook na aria mara comment batuma messages gwa kameme kayo ka mwingi. Ndoiga thiini wa kurikia program yothe ni ngucokania maya mothe na ndimekire thiini wa YouTube kuri aria mekwenda guikara makiririkanaga ari thaa 1:33 itana kuhe imenyithia ciriho. Ni ngwenda gukwira, ladies and gentlemen, tuonire last Sunday ati nigetha Ngai akorwo akifulfill mubango wake muhuro wa riũa, nigetha Ngai akorwo agikinyaniria uria endete gwika muhuro wa riũa. Yeah, in order for for God to fulfill his plan for the earth, gukinyaniria mubango wake kuri we ona kuri ni. Ngai ni ahuthirire andu matiganite kundu gutiganite from all walks of life nigetha egocithie. Some of them were disappointed dreamers. Amwe mari andu mari makinyite muico wao tondu iroto iria marotete ni ciikarite muno igikahinga. Ange mari andu matoikaine ona hanini, na ange mari andu megatu, ange mari andu athomu muno, na ange mari andu matari athomu. No Ngai akihuthira humility, ladies and gentlemen, ona aria mandikire Biblia akihuthira about 40 people nigetha mandike Biblia from Genesis to Revelation. Ikiandikwo ni andu amwe mari kings. Ngai ndakihuthiraga mundu ndagikaga maundu in his own ways egocithie mari athamaki. Akihuthira ange mari ategia thamaki, yani ona gutioi matiori na ugi ona umwe githomo tiga kiria mathomithagio magikara thi merwo ni Jesu Kristo, yet magituika colonized
in a way mahotire gutheria gucenjia meciria mao their hearts, their minds were transformed. Na jikaraga gikwiraga in all humility that if you change your thoughts, if you change your mind, God will change your life. Ugicenjia meciria maku, ucenjie ngoro meciria maku muturire waku, meciria maku Ngai ni gucenjia muturire waku. You change your mind and attitude, nake Ngai acenjia muturire waku. And so magitikira gucenjia, nake Ngai agicenjia miturire yao. Some of these great people among the 40, about 40, not 40 per se, but about aria mandikire Biblia, ni hari angi mari arimi, mukulima hatari. Na Ngai ekaga maya mothe nigetha gutikage witu karugama eage. Oige, I do not have a place in the table. Ngai akihuthira andu angi mari harithi aburi, just shepherds, na magituika colonized ni roho wa Ngai nigetha mathikire Ngai. That has been the issue mahinda maria turatura. Riu ndoka kuri we muthikiriria wa Kameme nigetha ngwire even in the history of the Bible, tugithoma from Genesis kuma kiambiriria guthie Revelation, andu aria managwetwo thiini wa Biblia magakorwo na moimirira mamwe manene muno na a great influence, manakorwo angi matari kirigiriro, matari andu mangioneka mari handu. For example, in all humility, ari thaa imwe na ndagika 36, this is Kameme FM, na ngwirire no uthikiririe online aria mena kou aria ngitukorwo glued on our radios this morning, na ndoiga twarikie ni tugwikira maria tureka thiini wa YouTube. Wangujiri wagire ukorwo wi live niki thiini wa mothe, ni tondu it's not a must, it's not tomuhaka kinya guku kambuni-ini ti atiru ni twiragwo no nginyanagia mwike o no ni nie bangaga gwika ogwo no nyundu wa itumi citiganite. I didn't do it today, ladies and gentlemen. For example, hena muiritu wandikitwo kwa Naamani mucii. Naamani ari njamba ya ita munene wa ita inene. Okay, ngumuringithania na muthenya umuthi. Okay, I do not know, but allow me to bring the message home. Ngwire neke tumuringithania na mundu ugwitwo Hilary Mutyembei. Maybe this gentleman, mundu tocio munene wa thigari, nari munene wa ita. He was also a king, actually, not to the Kenya beyond that. Dagweto hanini ni undu wa ita nigetha tuhote ku understand. Na niari na a house girl, kairitu karutaga wira gwake mucii. Kairitu kau gationekanaga ta kangionekana tondu andu aria twandikanite na aria twanakorwo house girls. Na ndirario ndi no shamba munene muno tondu nie ndanakorwo ndi a house girl. Kuri aria manathoma my story, kuri aria moi my history, kuri aria moi gitumi kia nyende Ngai na ngoro yakwa, kuri aria moi gitumi kia njuge ndingitiganiria. Haya matioe gutiganiria, majiaro gendo matitiganagĩria. Haya mahana mwathani wao, haya matioe kuhotwo ni take. I am one of those people. Mambiririe rugendo rwa gwitigira Ngai na kumwitikia na ndingitiganira. Ndarire rais na ndaruku back ngona kuria Ngai andutite ona gikani position guikara haha. And in my life jikaraga ngiririkanagio ni roho wa Ngai nigetha ndikanagie na kindu gitagwo pride, because it comes before a fall. Mwitio ukaga mbere ya mwanangiko na kuriganira. Kristo tuigwire tha, mwathani tuigwire tha. Ladies and gentlemen, muiritu arutaga wira kwa Naamani thutha wa muthamaki wa njamba ya ita gwitwo Naamani gukorwo ndwaru murimu wa mango, nyama ikagowaga na ni oratongoria. Imagine agithie kwira andu kwaria micemanio-ini yake nyama ikagowaga cia mwiri. It was a disaster. No kairitu gakihuthirwo ni Ngai nigetha kere mutumia wa Naamani atiriri na rikorwo na nitwaririkanirio maya ni Bishop nie wiki ya icigire ndatu akwaria ndiaga kugweta Bishop Patrick Marae wa Mungai. I mean thakame-ini yakwa meciria-ini makwa. And now and Bishop George kuma kuri Ambassadors Church, you know, matwambiririe wega this topic ya gwitia Ngai. Back to my story, ladies and gentlemen. Kairitu gakira mutumia uyu atiriri na rikorwo mwathi wakwa no athie Israeli ni kuri mundu ndungata ya Ngai
ingiaria kiugo tu iguru riake na ahone mago maya. I want to believe, and it is there in the Bible, it is in records. Na mane ahuthirite madagitari mothe, ahuthirite specialists yothe a gothi, metagwo atia, are they called dermatologist? Rose Kamoni, dagitari wa gothi, niguo metagwo. Haya, ahuthirite yothe, akahuthira mbeca ciake nigetha mwiri wake ohone no nduigana kuhona mago. But God used a slave girl. Kairetu kare gatahe kodo kari slave. Kogo Ngai no akurute kodo onage wina mathina ku ukoragwo ati nie ndokire guku mwa Asia. Na Jen Kendole urajira, how are you doing in Saudi Arabia? Ni mwathani wa ndehire guku Europe. Ngai ukindehe guku Somali, Tanzania, ukindehe guku Sudan. Ngai wandehire guku Somali kwa engineer Namu mwathani. Kuria guothe Ngai akupositionire America, Australia. Kuraihu na mucie ugakira gokoria, God, why did you bring me for this? Toko Ngai agutwarire kuo nigetha ihinda rikinye agaruranie situations ciaku, nigetha marua macio wendaga magie, nigetha undu ucio wiriragirio hinge, nigetha Ngai aturi atugiritio na bararagio. You know what? Ngai ekaga maundu mothe hena gitumi, akoragwo he's all knowing and all powerful, na nikio twambire kuona his imminence. So Ngai yake huthira kinya kairetu kari ka house girl, na niko kerire mutumia uria na ari korwo ndungata yakwa yathie kuna ni kuri ndungata cia Ngai. Na niguo ndu ta Kenya andu mahuthirie ndungata cia Ngai, no tiwe ndirera ni acio angi. Na ari korwo ni moe ati no utie ndungata umihoyagire, Ngai agaruranie situation yaku tu ni kurugama na ndungata imwe. Ukira mwathani ndihoyagira ng'ania, ndirugamaga na ng'ania, muturire waku ucenjie. A story for another day. And so Ngai yake huthira kinya slaves, a slave girl. Ngai yake huthira andu maramari, kimaramari gietagwo Sauro, kioragaga naga kanitha, andu a kanitha. And Ngai yake macenjia nigetha amahuthire. And I'm here to tell you, ladies and gentlemen, he can do the same to you and to me. Tukiambiriria kugweta anini, tareke tuongerere angi rucini rwa muthi. Itaha ria muoyo tukiona mundu wetagwo Matthew ari a government employee, arutaga wira thirikari-ini na ni atuikire an apostle. I'm not saying this nigetha njuge kuria twandikitwo tutige mawira tugatungatire Ngai. Gutungatira Ngai ni kuria guothe mwathani akupositionite, you stand your ground for the glory of God. Weke maundu mothe according to Colossians chapter number 3. Kolosai 3 muhari wa 23 na 24. Haria hothe Ngai akupositionite, uhuraga ngari mbaru, ukoiga beba Nairobi, beba Kahawa Sukari, beba 44, beba Githurai, beba Kiambu, beba wherever, Nyahururu, beba Samata, beba Ngarua, beba ukuri ukuanaga we. Kuria guothe Ngai akupositionite ukuaga nduthi, ku Ngai akuigire ku ukoragwo, endaga ukorwo ukimutungatira ku agojirwo gutakire kanitha. Ona itakiwe nie kwaria mbere ya andu. It is not about holding a microphone. Ti kunyita microphone kana ukahunjiria andu kamera. The Bible says ni kuhunjia na cieko citu, character. And I told you that character ni combination of habits. Riria mitugo itu yothe acokanirira ithondekaga character. Riu Ngai akuria tu positionite no akuhuthire kuo. Matthew Mathayo akirutwo kuna agituika an apostle. I talked about Gideon, ndigucoka urege Jacob, ndigucoka urege Deborah mutumia wa nyumba, house girl. Kugo no not house girl, housewife. No gokutorio gwira kado no ni ndukire de housewife. You are ni andu igana marutaga ngoretwo itare na muiritu wa wira ngaro thia ngoria haya. Yani atumia aria tukireka tukoiga they are just housewives. Do you have any idea maundu maria atumia mageraga? They are managers. Manager a whole institution called a family. Na maitho-ini ma Ngai muri agoro housewives. Haya, riu reke ngwire undu ungi hari Jeremiah. Jeremiah etirwo ni Ngai akimwira mwathani, ni ndi munini muno, I'm just a child. Yani unasema weza nitumia Mungu. You cannot use me. I am just a child. Niye mwana. Akigia guoya wa kwaririria Ngai.
tondu Ngai ni kwariririo aragiririo ekiraga ciugo ciake thiine wa mundu akarie. But Ngai agarurire Jeremiah agituika one munini wa kwaria kiugo kia Ngai boldly. In order for God to fulfill his plan for the earth, Ngai ahuthiraga mundu na no akuhuthire we uthikiririe. Hosea in the Bible, uyu tuthomaga ndeto ciake tukona tari it is like another world. Hosea in the Bible, a little failure. Wa prophesy kuhonokia Israeli. Ahuthirirwo ni Ngai na kihiko giake kiari na thina. We uturaga ate ni mwahikanitie ni mwatiganire. Riu we wionaga wi kindu buri. Ni twatiganie na mutumia wakwa. Ni twatiganie na muthuri wakwa. Ni wangoji twatiganire. Na ndire na kirigiriro ni twahitanie ngirakara mutumia wakwa njekire. Muthuri wakwa njekire. It doesn't matter agwikire. Ekire atia. In your pain and in your agony, Ngai uyu turorire ndeto ciake tuona his eminence, unene na ukaru wa Ngai uri utumaga maundu mothe magie kuo. He can use you from wherever. It doesn't matter we na ugereire mariko. Ngai no akuhuthire. Hosea mahitanirie na mutumia. Nie mahe maundu mamwe thomaga ngoria Ngai. Can you imagine, ladies and gentlemen, mutumia wa Hosea arendana na arume angi mutumia wene. Na aria mwikaga uguo mutige, iyo ni mitugo miuru. Ucio ni mugiro. You are married na ni uthire gukoma na angi uragikoma na niki kingi wathie gwetha. Utige mutum. Haya, a story for another day dikahiukirwo. Mutumia wa Hosea athiaga kugia na arume angi na ti ati ahithite. Akera muthenya ndigoka. Ndigoka mothe. So umuthe ndiraigua guthie kwangania. Hosea akeroragira mutumia wake anyitetwo ni arume akeingira irabu. Akeingira nyumba cia toro muthenya. Mutumia wa Hosea agituika prostitute na ti mudrumio mwe ni gukomaga noyo na agakoma na aria angi. Na inoka kuri we okakugeithia mutheo uria wa tene. Ati niwe wa mburi. Wa mburi kitu gani? Agithie kumugeithia. Ngai akaria na mugambo akera Hosea, oya mutumia ucio niwe ngurathimire ni waku. Ni mwathani ndingihota kinya kumukwiriria. Ari na thahu. Oyo. Ngai akamwira don't talk about thahu. Nini mugiro. Don't talk about mugiro. Agikumbwa thekite. Don't talk about it. Ngai akamwira nenie ndakwira agathwo ni Ngai. Hosea ni wocio kanyomba kana thiine munywi na muhiki uturaga kwene. Ngai agicoka akiaria akiuga uguo niguo Israeli rinjikite. Rituraga rinemeire riaganaga. No ria njokerera ona mehia mao na nie ni ngumacokerera. My God, ladies and gentlemen, nikio Ngai agacirithia andu na maherithie atari na tha. Tha ciake ciathira. Ni undu wa gukorwo o uria tuhana ni ahingurite muranga gatwira come one come on. Just as you are. Oguo ohana. Come. No ni turegaga. Mundu gwitwo John the Baptist. Mathina make, moritu make, kuranwo nake kwa Ngai. Gutura githaka hana kindu githiru. No niwe wahaririirie gucoka kwa Jesu Kristo. Ibrahimu mundu wa gutura imaha kinya haria hangi a nomad ona doi Ngai. Do you know agitwo ni Ngai ari pagan? Doi ona hanini Ngai akigarurania muturire wake. Ladies and gentlemen, the list is long. Nehemiah ari kabeara ni kuhata-hataga na kurora maundu ma muthamaki. No Ngai akimuhuthira nagetha agacokaniririe ruthingo rwa Jerusalemu. Tungihoka Ngai ni atia atangika. Jehova ni ndaria kiugo giaku na no nguthie na mbere na gukiaria. Kiume thutha no nene wa matuine miturire cenjie. For you never let us go, you never let Kenya go. Good morning. Hello. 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 Aya ndirakuhurira thimu line yaku ni 0722 ikareka na 517. Your Miracle Sunday. Hello.
Nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matiũĩ gũtiganĩria. Are you there, student? Hello? Aya, yani huongei. Njitagwo Wangũnjiri na nĩndahũra thimũ yaku na wanyandĩkĩra message gwa Kameme right now, na thimũ yaku yambĩrĩirie na 0722 halafu 9 halafu ikarĩka na 17 na ndwandĩkĩte rĩtwa no wĩna mwana ũkoragwo arĩ autistic. This is your miracle Sunday. Waga kuoya thimũ nĩ wahĩtũkwo nĩ kĩrathimo gĩaku. A miracle. Can you talk? Hello? Aya, tuthiĩ na mbere. Wa Kameme kayũka mũingĩ mũthenya wa Sunday morning. Sunday morning. Hello? Gũkũ nĩkuo ciama iringĩkaga mũndũ no eikarĩre ũguo. Ũtũmie oka message gwa Kameme o ũguo tu wĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku. Hello? Hello? Uri mwega? Nĩ kwega. Wĩtagwo atĩa? Nĩgwo Ruth Wangũi. Ruth nĩ watũmĩra Wangũnjiri message? Nĩndamũtũmĩra. Wamwĩra atĩa? TV yakwa nĩĩrairwo. Atĩ? TV yakwa nĩĩrairwo. TV yaku ĩraiywo? Wĩikaraga kũ? Karatina. Ndagĩka ĩno wĩ Karatina? Yani nĩ mũthenya kana ũtukũ? Kũrairwo rĩ? Mũthenya. Na wĩkagĩrĩra mwana waku tũbindi twega ũguo akeroragĩra akoragwo arĩ autistic? Mwana thaa ici marĩ arĩ o rungu makĩmĩetha. TV? Karatina nĩ kũrĩ Naivas? Nĩ kũrĩ aca gũtirĩ no Maathai na Maathai ĩ kũraihu nawe? Nĩ 50 bob kuma harĩa ndĩ. Atĩ nĩ 50 bob? Itanarĩkia program ya itaharĩ ukorwo uthiĩte Maathai supermarket, wakinya ho wethe TV na warie na arĩa mararia andũ a Maathai supermarket kũrĩa mwena wa Karatina tunyitane na inyuĩ ndagĩka ĩno. Nĩkũgeria mũndũ wa Maathai supermarket okorwo nĩ ngũcie mahingũraga thaa Kennedy mahingũraga thaa cigana? Maybe around thaa igĩrĩ. Me sawa. Maathai supermarket Karatina, kindly get in touch with me. Maathai supermarket nyandĩkĩra ka email right now lucywangũnjiri@gmail.com. Maathai supermarket nagetha ndĩmũtwaranĩrie na inyuĩ mũhe till number na mwethe TV ya mũtumia ũcio, na ndũkagũre TV ĩkĩrĩte 30,000 githĩ gũtirĩ cia nini we? Maniona kanini niĩ na nĩ bata nione TV. We ciana cigana? 2. Rĩu mwana waku ndaria ũhonio igũrũ rĩa mothe mbere ya tũthiĩ na mbere. Twĩ sawa? Arafu nĩngũkũgũrĩra TV. Thank you very much. Ti tondũ ũrĩa ndĩ nyingĩ no ndona kĩrĩro gĩaku ndera mwathani ona niĩ no andathime ndeka ũguo. I'm buying a TV kuri we ni undu wa gutwenda guthikiriria gutuma message icio watuma ukunjiraga hoe TV icoke reke tutikoe icoke ru tukwenda njeru. Okay, thank you. Ya kala njega biũ uthie Maathai supermarket na nĩtũraniria na nĩtũkuhurira thimu na line ĩngĩ, right? Sawa. Haya Ngai akũrathime mũno Ruth, na namba ciaku cia ID uthie na kĩbande gĩaku nĩguo wetagwo Ruth Wangũi Kanyi. Ruth Wangũi Kanyi. Ukuhurirwo nĩ kanda ĩtagwo Kennedy Mwangi. Na Kennedy Mwangi namba yake ya mũico ĩrĩa gũkuhurira nayo ĩrĩkĩte na 283 na ndũkahũrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ akũhenie, nĩ waigua? Sawa. Raini ĩrĩa ũkuona ĩrĩkĩte na 283 na yambĩrĩirie na 0721 sorry 0727 ĩkarĩka na 283. Etagwo Kennedy ni producer wakwa twĩ nake haha nĩ gũkuhũrĩra thimũ na connect na Maathai supermarket, right? Thank you. Uga nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩ kũnyenda. Nĩ kũnyenda. Na kũndathima na ciana. Nĩ kũndathima na ciana. Nĩ wega nĩ kũhe ũtungata. Nĩ wega nĩ kũhe ũtungata. Wa kũrera mwana wĩna mawathe. Nĩ kũrera mwana wĩna mawathe. Tiga nĩwe ndingĩhana ũrĩa ndĩ. Tiga nĩwe ndingĩhana ũrĩa ndĩ. He hinya wa kũrũgama na mwana ũyũ.
hinya wa kurugama na mwana na uhe hinya wa gugutungatira na uhe hinya wa gugutungatira ni wega ni kundathima amen ucoke waingira supermarket ukioya TV woe kiria gwaku gutari okorwo nduri mutu nduri sukari nduri nake wike shopping yothe niguo nituranyitana ni ithe nduri na indo tari nacio nyumba taru ndirakiona haria uguo haria uigaga indo niki kiu hatari ni mutu ni mucere uthie woe mutu wa ngima woe kilo 10 woe mucere kilo 5 woe maguta woe uthie woe kiria utari nakio na getho menye kwi Ngai uhoyagwo na ni okaga ukirire rucini tene uthikiririe kameme na wandika wiga ati ndikirathimo kuri we Ngai ni agucerera mwire ni wega mwathani ni wega Ngai thank you rathimo muno wa Ruth thank you hallelujah Gojiri thegi nyu ndwa guteithia mutumia ucio please ona ithue twanirire mami witu ni arahurukirio ni mwathani turatigwo na bill ya 1.6 million na nitumanejete kuri izi mbeca cigana na no kuratigwo na bill na netwende kurihanaga tuheo mwire tukoimagarie mami witu Charles Baria na ngona namba yaku unfortunately kuma kuri acarageine mathio ya mwena wa Murang'a County he pay bill number nyanire gwa kameme andu maratumira andu SMS makamera wa Ngojiri arenda gugukwamura na 300 kaindirituma na beno we utumirwo menye macio mothe ni maheni Michael Duta that is maheni ndukanetikire kuhenio ni mundu akihuthira ritwa ria kameme kana akihuthira ithu tukoragwo giikaro giki ndiri andu heanaga mbeca ngoragwo ngihoya Ngai andu mahutio mandathime na mbeca ngoragwo ngihoya Ngai andathime ahutie andu mwathani ndu mahutie mandathime ndire cia gwika macio umuthi ni Ngai waria nikio ndathikira uge wake kogo mundu wiritwa tume ini mani ini hwe na kerwo ni wa Ngojiri maheni na ndukanetikire kuhenio Kenya kana nja ya Kenya Nyitanire thiine wa Holy Communion giathe kia mwathani kana the Lord's table ndagika nini ari thaa 2 na ndagika 18 program itagwo itaha ria muoyo maundu magicenjia miturire-ini itu tukitaukwo ni kuhota gutia Ngai ona tukiririkana karugendo karia tumite na mwathani. Ladies and gentlemen, ni mahinda ma Holy Communion. Wihariririe haria hothe uri naguo gocio cokerere Jehova. Get ready for this. Tutire live thiine wa Facebook na thiine wa YouTube no maya mothe tuweka muthenya wa umuthi tugumacokaniria mothe tumaikie gugigatuka megukorwo thiine wa YouTube kuri aria mangenda kurifa no ndagikenoaniriria radio yaku na aria mari online thi kuri online don't miss the anointing na visitation ya Jehova noge okweoera kirathimo kia Jehova. Communion, ladies and gentlemen, Bishop Peter Gachara kuma kuria Power of Faith Church. No Power of Faith mwena wa Kiambu. Thengiu muno Ngai akurathime no ngeithie Pastor Rosemary. Ngaririkana twina conference kanitha-ini wa Power of Faith kuria kwa Bishop Gachara kuria Kiambu kuma muthenya wa rucio kinya Friday. Karibuni tuthie na mbere na kuigwa kiugo kia mwathani rucio Jumatatu kinya Friday o kuma thaa 2 muthenya lancha wa kari na jioni ahujia aingi kuma kundu gutiganite online. Thengiu muno ona ni undu wa gukorwo tangathithitie macio mothe kameme ni ndacokia ngatho Bishop wega wa Ngai urokuigana. Maito wa county happy birthday, surprise ilikuwa mzuri. Ngai arokurathima nyondo ukorwo uthikiririe maito wa county ya Murang'a Mheshimiwa Sabina thegio so much. Wa Ngojiri please ndukariganirwo ni kuheana pole kuri family itu nikiguthiete. My mother Grace Jerry wa Bogua ni ahurukitio ni mwathani. Grace Jerry wa Bogua ni nyina wa Mr. Nicholas Bogua oyetagwo Kenya Long Distance Truck Drivers Union. Mr. Nicholas Bogua, Mr. Bogua ni uria wa Maturera Long Distance Truck Union. Mami wa wakahuruka ena miaka mingi mega no ya thayo wa Jehova na ngamenyithio akahurukio kuria Sigona Delhi Village muthenya wa Tuesday na service igitongorio ni Archbishop
Macarius wa African Orthodox Church. Wow, thayo wa Ngai na aria giothe mukwirirwo muri na kieha, thayo wa Ngai. Maito Matha, maito Grace Jerry wa Bogwa, nyina wa muthuri ogwetwo Nicholas Bogwa, ucio tagwo Mr Bogwa wa Maturera. Ngai amuhe thayo mahinda maya marito. Ladies and gentlemen, hamwe na andu angi muri na kieha rucini rwega, reke twambe tunyitane thiini wa Holy Communion nigetha tugie na thayo ngoro-ini citu. I worship God. Etagwo our sister Angela Chibalonza wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Ne muthambĩtio nĩ Jesu rĩu, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira. Nĩ muthambĩtio nĩ mũhonokia. Rekei tũririkane wĩra wa mũtharaba. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, rĩrĩa twamũkĩrire Jesu Kristo na rĩrĩa twamwamũkĩra, gĩkuũ gĩake gĩtuĩkaga gĩkuũ gitũ, kũriũka gwake gũgatuĩka kũriũka gwitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ Kristo nĩ akuĩte na akariũka akoima kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ arĩcoka rĩngĩ na ndagoka gũtũkuĩra, agoka kũgĩra kanitha wake. Ona angĩkorwo nĩ ũraigua biũ ta maũndũ maku matariũkĩte, Christianity is about faith. Nĩ tũriũkanĩirio hamwe na Kristo, na kuo gũtuĩrwo gwa cira kũrĩ thutha witũ. Judgment is behind us. Death is behind us. Ikuũ kĩu thutha witũ. Gĩkuũ kĩrĩ maita merĩ, nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩa mwĩrĩ gũtigana na roho, na nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩa roho gũtigana na Ngai. Maroho maitũ, na nĩ ũndũ ũrĩa wamũrĩtwo ũrĩ wa bata mũno. Mĩrimũ na ikuũ ciambĩrĩirie na ũndũ wa kũrĩa. Mehia makĩingĩra. Nakĩo kĩhonia kĩa mĩtũrĩre itũ, thayo na breakthrough mĩciĩ-inĩ itũ na bũrũri-inĩ witũ gĩkwambĩrĩria na ũndũ wa kũrĩa. Ladies and gentlemen, Mariko 14 mũhari wa 22, hĩndĩ ĩrĩa marĩa Jesu akĩoya mũgate akĩũrathima na agĩcoka akĩmahe arutwo ake ũtukũ wa gũkunyanĩrwo. Just before betrayal, nĩ kũrĩ maũndũ maritũ mũno ũgereire before betrayal kana wĩ thĩinĩ wamo. Reke twambararie gĩkombe, twambararie thakame ya Jesu. Jesu Kristo nĩwe mũgate wa muoyo waheanirwo kuma igũrũ. Holy Communion is the divine meal. Tiga kũiguaga ũhoro wa gĩathĩ kana Holy Communion. Participate, ingĩra thĩinĩ wakĩo. Ingĩra thĩinĩ wa kũnyitanĩra thĩinĩ wa maya mothe. Twagĩrĩirwo nĩ gũikara mũtũrĩre wa thayo wa Kristo tunyitanĩire ithuothe. Etĩkia tũtikoragwo twetereire mũno gĩkuũ, twekoragwo twetereire kũkaiũkio gũtũrania na Kristo tene na tene. Ladies and gentlemen, onokorwo tũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, Ngai ndatũroraga mwĩrĩ-inĩ, atuonaga thĩinĩ wa maroho maitũ. Holy Communion, it is a powerful gift ĩrĩa Ngai akũheire na akĩhe niĩ. Na communion ni more than a symbol ya Jesu, mwĩrĩ wa Jesu na thakame yake. Ladies and gentlemen, holy meal, breakthrough itũ, thayo witũ, gĩkeno gitũ kĩroimana na kũrĩa. Kĩroimana na kũrĩa, na nĩguo tũgwĩka ndagĩka ĩno. Ũtukũ ũcio wa gũkunyanĩrwo akĩoya mũgate akĩũrathima. Na niĩ nĩ ndarathima mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Akĩmera kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Rekei tũrĩanĩre ithuothe. Nĩ ndarathima gĩkombe na nĩ ndarathima mũgate na ndaciamũrania ndoiga ici rĩu nĩ theru. It is a divine meal. Ũhonio wĩ thibitarĩ, wĩ mũciĩ, ũgitĩri, thayo, ngoro meciria-inĩ thayo, meciria kũwaku wega, your conscience ĩrute wĩra wega rĩu. Ũũgĩ wa Ngai, hinya wa Ngai inyuĩ mũkwĩrĩirwo, ũhotani witũ ta Kristiano tũkĩhũthĩrio mũtũrĩre. It is just by faith. Rĩu ciothe nĩ ndamũra na ndarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũrĩanĩre hamwe. Na kũhana oro ũguo agĩcoka akĩoya gĩkombe Jesu Kristo mbere ya gũkunyanĩrwo, na agĩcokia ngatho. Nĩ ndacokia ngatho. Agĩcoka akĩmahe arutwo ake, kĩmera kĩu mũnyue,
ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro kiria kieru iria gwiitwo ni undu wa mehia manyu ni kwageire kirikaniro kieru na nikio tugutugiria Ngai rucini rwa umuthi tunyuanire ithuothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mutheru nyitana thiini wa ihoya toria Ngai aturaga muoyo tukigia na kirigiriro kieru tondu Ngai ndagatutiganirie ndagatutirika and God will never let Kenya go. Ni turari na mubango wa maundu maingio na maundu ma BBI muraragia nie ndire muteti koguo nditindikaga macio ndetagira uthamaki wa iguru no na kwa Ngai ni kuri BBI building bridges with God uhoro wigie reconciliation tugicokanira na Ngai undu ucio gutire handu ngithie kwariririo ndungicirirwo ndungikampainerwo ni mundu uhanikaga ni undu wa tugi wa Jehova. Ladies and gentlemen, rekei tucoke kuri mwathani tunyitane wega tukimutugiria na tukimwihoka tugitongorio ni kiugo giake kiria atugiritie gukira ritwa riake. Psalm 91. Mundu uria wikaraga agiteirwo ni uria uri iguru muno arihurukaga kiruru-ini kia mwene hinya wothe. Mwathani mwega nie na muthikiriria wa Kameme tweriria gutura turi thiini waku tugiteirwo ni wewe iguru muno nigetha tuture tuhurukite kiruru-ini kia we mwene hinya wothe. Ngukiuga uhoro wa Jehova atiri we niwe riuriro riakwa na kiirigo giakwa kiri hinya niwe Ngai wakwa uria ndihokete. Rucini rwa umuthi Mwathani nie na muthuri uyu mutumia uyu mwanake na muiritu tuthikagiriria Kameme na tuthikiririe twi Kenya na nja ya Kenya twatumura tunua tuiga atiriri Ngai mwega we niwe ukoretwo riri uriro ritu na riu niwe ugutura riri uriro ritu niwe kiirigo gitu kiria kiri hinya niwe Ngai witu uria twihokete kuri thina kana kuri gikeno ugutura wi Ngai mutugirie na mwambararie thiini wa bururi wa Kenya wionanagia micii-ini itu wionanagia kanitha-ini waku wionanagia tondu ti itheru you are the almighty God na twagwita Jehova. Tithero Jehova ni aguguteithura gikerenge-ini kia mutegi ona kuma mirimo-ini iria mioru ya kuraga. Uguo niguo twetikia kiugo giaku ni ugututeithura kiumia giki na thiku iroka kuma mifango all the schemes and the strategy of the devil thiini wa ritwa ria Jesu kuma mirimo-ini iria mioru andu aria mari wodi aria muri ICU ona mutekunjigua ndaingira guothe na thakame ya gaturume ndaria kuhitukira kuhurwo kwa Jesu Kristo rafaine amukirai uhonio amukirai muinuke mugathathaiye Ngai amukirai thayo amukirai riri amukirai aria muhinyirikiire aria mukwiriirwo amukirai thayo wa Kristo na muteithurwo kuma mirimo-ini miru ya kuraga tondu kuhitukira kuhurwo gwa Kristo nikio twahonire. Jehova ari kuhumbagira na njoya ciake na rungu rwa mathagu make niho urigitagia. Jehova ni twakwihoka ni uri tuhumbagira na njoya ciaku turigitagia hariwe wihokeku waku niguo twikite ngo itu na kihitho gitu Mwathani hoya ngumo na ugoci tutigwetigira imakania cia utuko kana migwiri ethiririkaga muthenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutigwetigira mirimu iria cemaga nduma-ini kana mithiru iria inainaga muthenya gatagati thiini wa ritwa riaku itheru. Andu ngiri no magwe miena itu andu akuhurana na ithui maroho moru mahinya ma ngoma no mahariririo all the schemes and the strategy of the devil iguru ritu na family citu na bururi witu ni njui torio turaga moyo ati tuririragira na maitho tukona kuhotwo ni tondu gicoka giaku ni gitunyitiriire tuteithie gukwihoka ithuĩ twĩroragĩre na maitho tukona iherithia ria riaganu na tukona ũgĩtũrũĩrĩra nĩ ũndũ nĩ tũgũtuĩte wewe igũrũ mũno gĩikaro gitũ na tũgagũtua Jehova rĩũrĩro ritũ gũtirĩ ũru ũgũtũkorerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ irĩ mathukuru-inĩ tũrĩ mawĩra-inĩ andũ aitũ marĩ bũrũri wa mabũrũri matiganĩte nja ya Kenya guoko gwaku nĩ gũkũmanyitĩrĩra na ithuĩ taguo bũrũri witũ Mwathani kona ciothe nĩ ũrathamaka tũtingĩgwĩtigĩra mwana ngĩkohe maine ya Kenya nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our president na nyũmba yake hinya waku wa kũmũgitĩra na ũgĩ waku ũgĩ wa mwanya Mwathani kũngĩaga ũgĩ bũrũri ndũngĩrũgama tweteria ũgĩ ũgitĩri na tha ciaku our president twetia ũgĩ ũgitĩri kũrĩ deputy president twetia ũgĩ ũgitĩri Mwathani kũrĩ leadership yothe ya Kenya kũrĩ former prime minister kũrĩ our CSs kũrĩ our PSs
na aria marutaga mawira ma ofisi mao twetia ugitiri wega waku kuri itari othe rirangagira bururi wa Kenya kuri mwathi wakwa our political leaders kuri ndungata ciaku riine wa ritwa ria Jesu micii-ini itu matura-ini mothe mwathani tutigwitigira mwanangiko hema-ini ya Kenya ni tondu gicoka giaku ni gutunyitiriire ni gukorwo ni urathara ikaku ni undu witu matugitire mithiire-ini itu yothe matuoyage iguru na moko mao nigetha tutikaringwo maguru ni mahiga Ngai munene ni twagutia ni twakwambararia ni tondu ni tukwendete ri ni tuwi ni utuhaturite hatikaine na ni ugutura utuhaturite ni uri tugitagira ni uri koragwo hamwe na ithuĩ hindi ya thina twagukaira ni uri twitikaga na wana twitika ukoragwo hamwe na ithuĩ hindi ya thina hindi ya gikeno ni ugututeithura maundu-ini mothe maritu aterere mwathani ni uguturia mioyo itu matuko maingi tukwionagira na tugakwenda aterere baba gwokire initiative yetagwo BBI ithuĩ tondu tutioi gugukira ri tukihoya tukiuga aterere we uĩ muno ri wakinyaniria BBI ngumo na ugoci gucokerere yaga gwikwo ihinda riri ngumo na ugoci gucokerere tondu niwe uĩ muno riu itua riria rituĩtwo ri tiria gutumenithania tiria gutuhurithania niria kuhingura maitho turore na iguru tuge uteithio wa Kenya umaga kuri Ngai niwe uĩ kiria tubatairio nikio ni uĩ moritu ma bururi uyu niwe uĩ uria tungitura tuiguithanitie build our bridges your own way thamaka tondu ĩ Ngai maugi maitu mothe ni maringite ihiga waku ni uthamake ni ndagutugiria ni ndakunenehia we uturaga tene na tene na riu thakame ya murugu etherere kundu guothe mabarabara-ini micii-ini matura-ini building-ini na ithuĩ tuiga twina uhotani riu nginya tene na tene thamaka mwathani ni twagutia ritwa-ini itheru ria Kristo ukirathima economy ya Kenya ukirathima institutions ukigitira thigari citu no kimeka wega take your place tura we Ngai for you never let Kenya go ritwa-ini itheru ria Kristo twahoya na gucokia ngatho amen and amen and amen twahoya twitikitie mwathani utuigue mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru ni gutwike guo hallelujah thamaka mwathani githe tiwe Ngai witu githe tiwe wikite manene githe tiwe watumire murugu abo nigetha tuthondeke bridges citu nawe take your place and reign tuli yaku guku ni gwaku maya mothe ni maku ugutura we Ngai reka babura mashite thank you a good one rwimbo rwitagwo kiriko uria wothe Ngai arikanire na ithuĩ ni ahingagia na ni ahingitie twambiririe program na thaburi igana ria 38 oh what a psalm what a radio what a reason thank you Ngai aromutuga na mwike wehaga ndiha ni undu wa gutugiria Jehova amuro nyandikira message ya kinjira kuna itike ngwire ni njaragia kundu thikiririo ni manager afengi iria ngoragwo thiini wayo aya amona ni gucimaira macimairaga maiguite ngiranira kuna tondu ni moyo ria account ciakwa ihana so mundu heanaga tondu wori ena nyingi tiru ni ofafuro uraheana mundu uri oheanaga ni mundu with the secret of giving a story for another day Mathai supermarket ni mwanyandikira but I'm still doubting message iria yoka kuma Mathai. I need to understand this. Is it from Mathai really? Hatire ritwa kogwo I doubt kana neo dinaheo ritwa ona gutuka mundu witu ni arakinyirwo agioka ku dinaheo ritwa ria watuma a number rekete na 27 uria andika haha I doubt that na ndigwenda horo cio korwo gikinyanira gwaka memeka yuka mwingi nigwenda kuheana pole ngi niguheanite pole niguheana kuri one of my sons etagwo Raphael Joroge wa Jogona Raphael niki kurathire kuma kuria gwitu murukaga tito kinore nitutigitwo ni Kevin Keiro wa Keiria wa form 4 araimire form 4 mwana wa Catherine Wairimu aroragwo na mathiko ni Tuesday ati aroragwo mathiko ni Tuesday kuri uthaya Mairo-ini ai Catherine Wairimu thayo wa Jesu mwana kiaroima form 4 aracoka aroragwo ikakugite maundu maingi atia na iundu itari atia Kristo tuiguire tha mwathani tuiguire tha
wagira we Tony wa Muraga riu ni wagira na ndikwenda kurutinia tondu ni ndagika ya kuriha bill koguo kaba unjitikirie ndiruhure after news please rwimbo ruu iyo imekuwa mzuri. Ladies and gentlemen, just to remind you nigetha ndukanathikiririe itahari ya moyo ugehe maundu itananyita. I talk about principles and the doctrines what every Christian must know and should know. Uria mu Christian wothe agirirwo ni kumenya. Dear ones, goal ya Ngai, mubango wa Ngai iguru rigie nie nawe ni kindu gitagwo spiritual maturity, gukura thiine wa kiroho. Gikwiri ni tukugweta maundu macio twagwetete tene ni undu wa ciuria ndirandikirwo. Goal ya Ngai ni andu aria tuthiaga kanitha-ini aria tururunganaga tukure thiine wa maroho maitu. Goal ya Ngai kana undu uria Ngai endaga ukinyanire, is that the goal? I believe so. Undu uria ndireka ni tondu ki Ngai akiambia kanitha ndambiririe nigetha iyure iragwo uria iyurite. Goal ya Ngai ti kanitha kuiyura. Goal ya Ngai ti ngari iria ciaritwo haria nja kanitha-ini. Mubango na mworoto wa Jehova rora ngari iria na nitukenaga muno ciukite tani nduraga hoyaga ngoragia andu mena kirabu hau opposite kanitha gwitu matigiukaga magatiga ngari kanitha-ini mai magacoka magathie riu irabu-ini na ri hakionekaga hena ngari ciekuo. Ngari cirehagwo kanitha nacio nari irathimwo na ri ugoka gatiga ngari rucini ugathie ugoka kumigira hwaini nigetha tukirekereria kirathimo andu maturamerire uguo. Goal ya Ngai ti ngari kuiyura. Goal ya Ngai ti muhunjia ngari iria ndwaraga. Asha ona tikuria jikaraga. Tini andu igana how many members ti muhothi urutagwo atia na sadaka na taithi. Goal ya Ngai ti kanitha irute mbeca nyingi muno. But the goal tondu irutagwo andu makura thiine wa Ngai. But the goal, God's goal ni spiritual maturity, ni gukura thiine wa maroho maitu. Iyo niyo goal ya Ngai iguru rigie kanitha. Na Ngai athimaga success kana uhotani kana gutobora kana kugacira. Ngai athimaga ugaciru wa kanitha kana ministry na ashirika ku their maturity, ugima wa Ngai waria makoragwo kanitha-ini. Riu Ngai arothagiriria uguo akona muri ingi no mutire mwagimara. Ngai athimaga spiritual maturity kana athimaga success ya kanitha na spiritual maturity ya its members, no her members. Ngai athimaga ugaciru wa kanitha kuria kuhuragirwo tharutie kana ministry na maturity ya members yaria mekuo. Uhoro wigie gukura thiine wa Ngai kumumenya na gutuma amenyekane, knowing God and making him known. It is not about the attendance. Andu moragwo ni hinya mugega no ni okiwe kanitha irio ri ikiri andu aingi gwitu no tukoragwo. COVID-19 ni ratwonirie gukorwo kanitha ciekuo ciurite na itayurite. It is nothing. We kanitha imwe iria nene muno Kenya kinya umuthi ndire yahingurwo na no mathomaga na no marutaga makaheo M-Pesa na makaruta na matihuragirwo thimu kwirwo thengio ni urutire. They are not called. Ona matu kuruta among the church na ndienda kumigweta no aria andu aingi ne maramenya which church I'm talking about. Matihuragirwo thimu kwirwo thengio no maturity ithimagwo uguo. Kuri na itangihurirwo thimu ni mutungatiri kana uria elder anjire thengio ni mbeca iria ndirarutire kamatana tambura uria ndutite. Lack of maturity ni kwaga kugimara thiine wa thi ya kiroho, thiine wa meciria maroho-ini maitu kwaga kugimara. No ni kuri andu na matetagirira kwirwo rutai, ni kuri andu matetagirira kwirwo ru muyandikithiei, ni kuri andu matetagirira kwirwo ru ni hindi ya kuhotha, mahothaga gatagati-ini ka wiki. Ru kanitha-ini na hindi no ya COVID andu ingi marerwo tigai kurehaga sadaka hana, rutai kuitukira M-Pesa, rutai kuitukira paybill, mwekira bahasa thio miheane kuna to muhako tware sadaka yaku muthenya wa Sunday, no mitware gatagati-ini, no uhothe Jumatatu ugathie kanitha andu makihitoka makega uyu no na ndokira guthie kuhotha. It is not about andu maroiga atia we ni uwi uria mutwaranaga na Ngai. Maturity ya Christians gukura thiine wa thi ya kiroho Ngai agakuhuragira thurutia iguru rigagutiaga tondu ndurutaga wonwo niki matano no ria ndaruta niki matare marahurira thimu manjire ni thengio niki ndiraikirie mbeca hana na matire maranjira. Kanitha imwe iria nene muno thiine wa bururi wa Kenya na ndirathie nja ya Kenya, bururi wa Kenya kurutagwo
mundu akandika gaceki kana akaruta mbeca cigana akagakinya kwandika ritwa riake niki tondu ni moi Ngai nioi na nionaga. It is maturity. Na maruta meragwo, and these are our platforms kuria tukuruta mihothi to ya gucokia ngatho, our tithes, makaruta mbeca nyingi, amwe marutaga in millions, na gutiri ugathie kugana kimutana ngweta niki tondu ni moi Ngai wao wega, na waria moine na Ngai wao wega mekaga maundu manene na mekagirwo maundu manene. So in a bottom line ya maundu maya mothe, ladies and gentlemen, it is not the members. It is not the fame ya hujia kana muhujia uria wekuo bishop munene. It is not the size of the church. Kanitha wanyu ni wa andu atatu. Ni uqualified mbere ya maitho ma Ngai. Tondu where two or more are gathered. As long as mundu ucio ndakoragwo wiki muri atatu, muri 10, muri 1000, Ngai ndaqualifyaga kanitha ni undu uria mokire. Na ni undu wa kiria mwaruta. Kana mbeca ciunganirio. Kana ni number of branches. Ndigua kuri mundu ugaga nie ndina makanitha maiganona. It is not about ni makanitha maiganona. Andu acio makoragwo kuo ri, how much do they know God? Makorete kinya ha undu ungikinya mundu kana umukanie ka undu no ka mukora kanitha keina. Tondu thu turahunjia mahinda maria ungikania mundu undu kaga ni nieriri oguo, ni niekiriona iyo kanitha ni ndoima. Digathie ni ndirerirwo na ate wakania mundu no kuria turutaga mawira tuheagwo memos tugatinio mishara tukerwo atia tugacererwo ni kurihwo na ndungibuta no kanitha-ini tondu ni ndakanio kana ni nderwo andu makoima. Mwathani tuigwire tha, Kristo tuigwire tha. Itigaritie ndagika 4 na ukimenyithio ni NABS Technical College ni kihoto kia murutwo kurekwo athome kothi iria grade yake ira Ndugiyokire urathimwo aria engi makirathimwo mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Rusi wa Ngũnjiri agĩkũihũrĩra itaha rĩa muoyo.
Ai mwanake ni munini anjiraga akoragwo ari hoka na ahokaga endagia nguo ciake atugiritie Ngai na mwenyihirie etagwo Toni wa Muraga and I love this araiga rwimbo rwetagwo nie rwatukinyiria wega thaa 3 na ndagika 20 gwa Kameme Kayuka Muingi ritwa ria Ngai rirogocwo ndiramenyithio Mathai supermarket mwena wa Karatina ati Kameme yaniririo kwaniririo and thank you so much rugwiciria ndina the official one from the bank manager wako ria contract Mr. Nicholas Goya. How are you sir? Hiyo naweza confirm sasa. Mr. Nicholas Goya, the contact person, the branch manager. Na nidatumirwo tin number, so I have it. Mathai mwena wa Karatina thegio. Nirirai wega muno makiria ndenda kumenya maundu makinyite ha. I can call you iteko kuhurira mitambo-ini. So Mr. Nicholas, I'll call you but outside the studio, outside Kameme. Naga tutikaiguike uria twaria nawe. Back to the song. Susan Mwangi nedona email yaku and many others ando ito ndamwira tunyitanire Holy Communion twamukire uhonio tugetikio guo ndandikire Total Healing Susan Mwangi Total Healing na ugerie kinya Holy Communion to mwake heanwo ni mutungatiri ni ndiwe ndehithako njikare handu ndehithitio gwitari na handu angiri njarie maria ngoragwo namo tondu ndaria airwaves ine ta guku riu ndu tocio ukuhuranwo ni naguo ni undu wa kindu gitagwo religiosity I love it. Etagwo Toni Maraga again rwimbo rwetagwo ninie mwathani uthurite ati ndarie ohoro uguo tuguthie na mbere na kuruigua turumenye wega. And I worship God ari thaa 3 na ndagika 24 gwa Kameme Kayuka Muingi twaritie maingi muno na tukamenya maingi kuma riria twambiririe program na twarikiriria nigetha tuigue mohoro twamenya ati Ngai ndatamburaga huduma
kanitha kana ministry ni undu woria mwina branches ni undu woria ndina kwina branches nyingi kwa kanitha witu koragwo wako na riu kwina kiungano kiria kinene makanitha maya mothe macokanirire na riu makanitha mothe macokanirire ukona thousands and thousands of people. Dear ones, Ngai ndakoragwo atamburite kanitha ni undu wa maundu ta macio. Ngai atamburite kana success ya huduma uhotani kana gukorwo igacirite ni uria andu aria mari kuo makurite thiini wa Ngai. No turatura mahinda kinyona muhunjia ogwa kiaria kaga no riu ndina kanitha cigana we ndui ndina kanitha cigana we ndui gwitu tukoragwo turigana kanitha-ini jaijarici ndui bishop witu etagwo ndui gwago uria waragia kameme wetagwo wa ngonjiri etagwo nothing gutiri undu gukorwo ni wa ngonjiri kana ni mundu uriku kana wi igweta kana utari igweta angikorwo andu aria uhunjagiria na aria ukoragwo nao ungikinya mundu arugaga ta tene thiakaria kiundu menya andu matiri makura ungikorwo witanaga mucemanio wi mutungatiri kana mugetana micemanio ya guthie kuhoya gugoka andu atatu handu magana matatu menya andu acio matiri makura spiritual growth ikobali sana na hau ndehunjiria. Agikorwo witanaga hana mahoya-ini kana ngwataniro-ini gukaga andu menya spiritual growth tondu andu mangikura ona matiringagiririo guthie andu mangikura matiringagiririo guthoma Bible mutithome yani mutungatiri akandikagira andu maundu ma Ngai atumire nduike mutungatiri nigetha amenyage ukandikira andu ukamera muthome riri thaburi imwe it's only 1 to 6 thaburi imwe ni kuite irathimo nyingi muno cioria mundu angigacira thiini wa muturire no ameta ni urathomire ndirariganirwo mundu ucio aturaga WhatsApp-ini aturaga hana makiaria cia BBI na maria mangi gwikire guthire kwaririria maundu aturaga ho kwaria cio teti no ndangiona ndagika ya guthoma raini 3 cia kiugo kia Ngai wona macio mothe ukamenya challenge ni spiritual growth. Ladies and gentlemen, tungituika satisfied kana tuigwage tuiganire ni undu wa andu aria mokaga kanitha-ini na ngari iria ipakitwo nja na moruti maria makoragwo mari kuo na igweta riria tugite tungikorwo tufeirite Ngai thiini wa agenda yake tungikorwo tutumite tufeirite Ngai thiini wa mubango na mworoto wake iguru ria kanitha kawagonjiri kurathia atia the truth gwiraga maundu mafacirire mega morutani mega magoguteithia na makuguna tigugukenia doctrines what every Christian must know na kwaria cia church history excuse me ladies and gentlemen maya mothe gwa kameme kayo ka muingi uguthikiriria itaria moyo you meciria maku muturire waku gatuika change tondu gwiririe ungicenjia meciria Ngai acenjagia muturire ungicenjia mind yaku itikire gutuika colonized ria kiugo kia Ngai acenjagia muturire. Now tungikorwo tufeirite agenda ya Ngai na goal yake na spiritual maturity re ni kuhota gutaukwo ni kiugo kia Ngai na guikara uria kiugo kiu kiugaga. Mutumwo Paulo na nituguthoma kiugo giake akiaria thiini wa 1 Corinthians mutumwo Paulo re akinyire hindi imwe akiuga ati ngoragwo ngirutaniria I labor to present every person complete to God ati nie ndirutanagiria nigetha inyuothe ngamukinyaniria kuri Ngai muri agima ti muri nuthu timuri na gathina thiini wa miturire meciria-ini manyu ndirutanagiria nigetha ngamukinyaniria kuri Ngai muri agima. Ladies and gentlemen, like tuthie church history kidogo tu wacha tuingie church history kidogo nigetha tuhote kuriha bill citu tukuingira church history ngwire atiriri hindi ria Paulo andikaga ciugo ici ri ati ndirutanagiria nigetha ngamukinyia kwi Ngai muri agima riria Paulo andikaga ciugo ici ri kwari approximately 50 AD
na andikire ibuku ria Korinitho 1 Corinthians 55 AD ni kuonania andikagira kanitha yari na miaka 5 na akiandikira kanitha wina miaka 5 ri andu maikarite miaka 5 ri magiru ni gukorwo ni macenjetie maikarite mahetoke Ngai na mendete Ngai ndahonokire as long as you are 5 years in church agikorwo wina miaka 5 kanitha-ini na kana utungataga miaka 5 iyo ni iganite gukorwo wecenjetie gukorwo naizite nigetha hote kurugama na nie hote kurugama 5 years no nginyanagia mundu akorwo atigite mwana agathie to another level ni tondu mwana wa miaka 5 kinya ni arathie thukuru. Can we desire spiritual maturity? Agiko tutingihota ku apply kiugo kia Ngai thiini wa situations iria ciaritoha kwaritoha kiundu giki ndagerera maya ndeka atia ndarakara gwikona ndire kinu na ndingikona aiko tutiui kiugo kia Ngai kiugaga ati iguru ya that situation na tutingihota ku apply kiugo kia Ngai, then we need to grow up. Erocio muriganitie grow up. Grow up. Thank you, our brother Minister Israel Ezekiel. No rio kumwona mwire ni ndamugeithia gwa kameme kayuka mwingi ni twire Jehova ni atugirite thaa 3:30 itaha aria muoyo. Good morning. Turire wakwa wothe mwathani, I love you Lord. Ni kwendete mwathani, for your mercies never fails me. Tha ciaku itire hindi cindiragia. Reke kiugo giki ndiraria gikinyirire muiritu anyandikira thiini wa Facebook na wanjira muturire waku ni guthogothanio ukinyite handu kaigwa kwenda gukua. Mundu akinyaga hau ni undu wa kuona ta we wiki, tari we wiki, ta we wituragia, tari we heire muoyo, tari wiki uragerera maundu. Andu amwe mangiheo wangu njiriru uyu uraria uheo maundu maria ngeragira na maria ndinamo na maria taru ndiragerire wiki igiri thiru igikirika muthenya wa iyo. Ungirigwo kana no njoke mitambo-ini na njarie cia unene wa Ngai. No tutiendaga Ngai na tukamwihoka na tukamutungatira tondu maundu maitu mothe ni nywe ni kumemenya twamumenyerire tukimwitigira tukimwihoka tukienda Ngai. Riu maundu macenjagia twambite gucenjia meciria maitu. Muini wa rwimbo kiuga all my life you have been so faithful. Riria ndokira gugigatuka ngutura njaragia uhoro wa wihokeku waku. All my life you have been faithful. Ngai we mwihokeku. Na riu ni undu wa wihokeku waku mwathani ndaria utugi, ndaria hinya, ndaria wega kuri muthikiriria wa kameme uria ngoro inamite inamuke umutirire githithi akwihoke na akwirigirire. Riu ithue twi moko-ini maku hamwe na njiarwa citu ona bururi witu. For God will never let us go. Ngai nduri hindi ugatutiganiria, and God you never let Kenya go. Na ndukareka bururi uyu urire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Murio na Roho Mutheru ithuothe tuge amen and amen. Goca tugira Jehova twage kuonekana.